Immaculate todo agenia yothe mokite todo nitumetete na mbere nyambe njokerie committee iria thondekaga maundu ma development ngatho ni tondu ni andu merutagira muno na ni andu merutĩire uguo mwaigua father akiuga rimwe governor atuheire appointment ya 5:30 na ithuothe twari hau nginya moderator twari hau 5:30 na governor tondu akinyaga office tene thaicio niguo twaranĩirie koguo ni tugucokeria committee ngatho ni tondu wa wira mwega uria tugwika a Kristo tutigũikara muno no mureke tu na njira nguhi nyambe ndimumenyithanie na andu aria turutaga nao wira na niguo twamenyana nao tukuingira oici-ini iria twina ya harambe na ni njui expectation yanyu yari ati president na deputy president ni meguka no toria mui diary cia andu acio ikoragwo ci very strict na rimwe igatuhingica no governor ni arenyerania no horo cio na riria mekuona kanya diary-ini ciao ni tukamarehe o guku na tutikunoga ni guka koguo president riria kuona kanya diary-ini yake governor horo cio ni arasukumana naguo no twakiuga tuke twambe kiondo tondu ningi ni wega munene agiuka akore andu ni mambite ki kiondo no ga hau hari na mahitia koguo kiu ni kio gitumire tuke na ni ngugatha Ngai tondu atongoria aya ni kwirutira kunene muno gukorwo me haha ngwamba kuria staffs aria turutaga nao wira thiini wa county marugame liaison officers othe aria twinao na mundu wothe staff thiini wa thirikari itu ya county tafadhali simameni hurira ndewa yacio ruhi rwega thank you no tuikare thi acio ni uturutaga nao wira no he mundu wa bata muno ngwenda kumumenyithania nake witagwo John niwe uroraga horo wa muthibari koguo mwenda barata iria twakire matawa ma sola maundu mothe ucio niwe manager witu thiini wa muthibari wa Kiambu na ni araruta wira mwega muhurire iruhi rungi meguka at least tugihinda nayo guku na makithehere na koguo MCAs karibuni tafadhali karibuni hapa mbele na tuna deputy majority leader witu MCA wa Kiambu niwe yari mwisho aya ngi mageithania koguo na njira nguhi tugeithanie niguo tuthie hau hangi. Thank you muno MCA wa guku Riabai Mheshimiwa Hezron, Your Excellency Governor Kimani Wamatangi, the area MP Father Henry Kirito, Father Gwiciria Nego tondu nie de mushirika wa kuria St. Matia Mulumba au station ya St. Achilles Kiwanuka na there is a time wari Father kuwoguo koguo ni ndakena muno ni gukuona na Kristo thi aria Ngai ni mwega na hindi ciothe amarito makwa njitagwo Peter Mburu Mungai MCA wa guthurwo kuria Kameno gwario kindu kimwe njuge governor thank you muno because Your Excellency you have shown consistency and reliability. Governor gutiri o Sunday atathomaga na andu a Kiambu hurirai governor ruhi na mimi tu nitawaomba tu jambo moja muzidi kuombea serikali yetu ya county na mugutuhoera governor ni araruta wira muno kwa hivyo mimi ninaomba muzidi kutuombea ona muhoere atongoria acio angi othe tondu guku gwitu Kiambu ni kuronania nikuo bara ciothe iraima niguo kana tiguo kwa hivyo mzidi kutuombea. Your Excellency, we are family behind you and we thank you for the good work you're doing on behalf of the people of Kiambu. Na muthurio gwitwo Hezroni
nĩ mũthuri wa bata mũno. Thengio andũ arĩa bai nĩ kũmũthura, na nĩ mũthuri tũrarora mũno na maitho merĩ, tukaiga ona nyongi nĩ ĩkaga atĩa, nĩ ĩgimagaraga. Asanteni sana. Excellency Governor, mchungaji, wafanyikazi wa Kiambu County, Member of Parliament wa Kiambu Town, watu wa kanisa wote na MCs wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wale wanapenda Yesu nione kwa mkono. Asanteni sana. Mimi naitwa Kennedy Odhiambo Obudho. Mimi ni MCA kule Kawasukari, na mimi nilichaguliwa na chama cha Azimio. Na watu wa kanisa, huyu Hezron tuko nayo kule bunge, na yeye ndio leo amenipigia simu nikuje hapa. Kule bunge ni chamani yangu ya public service. Na yeye ni MC mzuri sana, mulipata MC mzuri. Kule bunge Hezron ndio senior ambaye anatuambia mambo vile inaendelea kule bunge. Ubaya anachukua maendeleo mingi analeta pande hiyo wakiwa na governor. Tumpigie makofi. Watu wa Kiambu, unajua mimi ni chama ile ingine ya Azimio, lakini wakati nilifika bunge au wajumbe walinipatia kazi ya kuangalia pesa ya Kiambu vile governor anafanya kazi nayo. Na ile kitu hiko hapa Kiambu, mimi nasema kama Mjaluo, huyu governor wa Matangi ni mtu mzuri na ni msafi kama pamba. Amejaribu kufanya maendeleo kila kona ya Kiambu. Na governor, ile kitu mimi nakuambia, wewe usiwahi pigana na mtu. Wewe ni mtu wa kanisa, wacha Mungu akupiganie. Nikimaliza watu wa Kiambu, mimi niko na maneno moja tu nitamwambia MP yetu. Omba na tujalasimisa, ungani nyinyi wote mupige, mufanye siasa, mufanye kazi na gavana wa Matangi, jenge Kiambu mkue pamoja. Hiyo ni maombi, naomba tu. Ya pili, nataka kukuambia wananchi, Kenya haiko pali pazuri. Wananchi wa Kenya wanaumia. Chakula iko juu, maisha iko juu. Mimi naomba kama unapenda hii Kiambu, usiende kupitisha ile budget. Na mimi na mheshimiwa, ukipitisha uweke yes, hawa watu watakujibu na kura. Hawako hapo, ufuate penye wako. Ya mwisho, sisi tuko nyuma ya Wamatangi. Wamatangi ndio alileta one man, one vote, one shillings pale assembly ya Senate. Na sisi kama wajumbe wote wa Kiambu pamoja na gavana wetu tuko nyuma ya one man, one vote, one shilling. Asanteni sana, Mungu abariki. Your Excellency, our able Governor, Kimani wa Matangi, Father, our able MP, Mashua Ithaka, na washirika wote. God is good and all the times. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanio guo harĩ twanjĩtagwo Cogi wa Nyokabi, na thurĩtwo kũrĩa ndĩ neighbor wanyu harĩa Nduberi thĩinĩ wa Kiambu sub county. Njũkĩte na mwaliko wa mheshimiwa MCA wanyu na governor witũ, tũke tũmũnyitĩrĩre, tũke tũrute wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wĩra wa Ngai ndũrĩ hathara. Nikĩo ndĩ haha, tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ na tũnyitĩrĩre mheshimiwa nĩ tondũ wa wĩra mwega araruta. Niĩ tũtikwaria maingĩ tondũ nĩndĩramenya ndaokire gũkũ magongona mothe ma mũthuri ũyũ wĩtagwo mheshimiwa Hezron, na ndĩmwĩraga atĩ mũthuri ũyũ twaingĩra mbunge nĩwe wanyitire guoko na nĩwe ũnginyĩtie haha ndĩ. Kũrĩa mbunge nĩwe baba witũ na nĩtũmũnyitagĩrĩra na tũgeka o ũrĩa twĩra. Rĩrĩa mũkuona tũtarĩ haha
kana riria mukuona twi haha ithuothe mukamenyaga ni wira wa muthuri uyu tondu ni tumunyitite guoko. Inyuĩ nĩ mũmũnyitĩte guoko biũ. Niĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe, gavana nĩ araruta wĩra wake na MCA nĩ araruta wĩra wake na mũmbunge nĩ araruta wĩra wake. Ithuĩ mwĩtĩkĩre tũrute wĩra witũ, na wĩra witũ nĩ wa gũturagia marũa rũcinĩ, mũgatũhoera na mũgatwendithĩria mawega. Nĩguo kana tiguo? Mwatũthaithanĩrĩra na mwatũhoera na mwarũgama ithenya ritũ, ũndũ wothe tũrĩhoyaga Ngai, maitũ ma Ngai matirĩ njika, nĩ marĩtũiguaga. Nĩguo na nĩ tũkũhingĩrio na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe tũreka. Ihoya rĩakwa riuma rĩu rĩa mheshimiwa wa Kahawa Sukari, ithuĩ nĩ twĩkĩte budget na nĩ tũreka finance bill, no gũtirĩ kĩndũ onakĩ tũtigĩrĩte atĩ Kiambu itũ nĩ gĩkuongererwo. Indo ciothe tũgũcicokia thĩ, nĩguo tondũ nĩ tũra-understand mathĩna marĩa mũragerera, tũtikamũritũhĩrie mũrigo. Nĩguo kana tiguo? Rĩu nĩ tũrakĩhoya arĩa me igũrũ ritũ metĩkĩre ona gwĩka ũta atĩ mathiĩ bunge kiumia gĩkĩ kĩngĩ mambe maregane na ũhoro ũcio wa finance bill. Na nĩ ndĩramahoya wega, no makĩage kũhe andũ arĩa angĩ gĩtĩo, no niĩ mũmbunge wakwa tondũ nĩ ũthuraga ũhe gĩtĩo, tondũ ndikĩrĩkĩtie wĩra ũyũ wa kũrehe andũ gũkũ thĩ. Na nĩ mũrakĩigua atĩ nginya tũnyamũ tũtũ tugagwo ciana nĩ tũkuongererwo. Nĩguo mũgate nĩ ũkuongererwo. Nĩguo na ngari iria tũraheirwo rũni tũragũra, atĩ mbere ya rũni tũrĩhe mbeca ingĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Kwoguo nĩ tũramũhoya mũno mwĩtĩkĩre kũregana na ũhoro ũcio, na mwĩtĩkĩre Kenya itũ na andũ aitũ magĩe na thayũ na maikare na thayũ ũrĩa Ngai amaheaga. Nĩguo wa mũico nĩ tũrauga ithuĩ twĩ thutha wa deputy president ũhoro-inĩ wa one man one vote one shilling, tondũ tũtingĩregana nayo na gavana witũ ũrĩa twendete nĩwe wambĩrĩirie ũhoro ũcio kũrĩa bunge. Nĩguo tondũ gavana nĩ aratũnyita guoko na nĩ aratwara ũhoro ũcio na mbere, tũungane na deputy president, na tondũ nĩwe senior most thĩinĩ wa Mount Kenya region, twĩ thutha waku deputy president, na nĩ tũkwendete na nĩ tũrauga atĩ akorwo gũtirĩ one man one vote one shilling, ona 2027 mũtikanoke gũtũhoya kura cia president na cia deputy president. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Asanteni. God is good and all the times. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Your Excellency Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi, our father, our area member of parliament, Mashua Aithaka, no kemere ni ngwĩtaga mama, you know you are my uncle, sindio? Ũmerage ũguo. Hamari na shirika mũrĩega rĩngĩ. Rĩtwa nĩ Mwaũra Napoleon, MCA Ting'ang'a, na nĩnjokagia ngatho kwĩ Ngai na andũ a Ting'ang'a nĩ gũthura mathurire, ndatamakai andũ a Ting'ang'a mathurire na kĩama gĩa Tujibebe. Koguo nĩ kuga he kĩrĩa monire thĩinĩ wa Mwaũra Napoleon kĩheo kura na kĩama kĩa Tujibebe. In the interest of time, Your Excellency, he maũndũ manyinyi ngwenda kũgweta, maũndũ marĩa makoniĩ Ting'ang'a na mekĩtwo Ting'ang'a no marateithia andũ arĩa bai. Wa mbere, Your Excellency, twĩna ECD Mashiri Primary School. Mashiri Primary School gwakwa Ting'ang'a, Your Excellency, no twĩna irathi njerũ cia ECD no tamaka, Your Excellency, ciana iria ithomaga kũrĩa ti cia Ting'ang'a nĩ cia arĩa bai. O twĩ hau, Your Excellency, twĩna thukuru ũngĩ wĩtagwo harĩa Kĩũriva School. Kĩũriva Primary School Ting'ang'a no ciana nyiria nyingĩ thĩinĩ wa ciana 10 anana nĩ yakũ. Naigua gavana nĩ maramenya ũguo. Rĩu niĩ nĩnjokagia ngatho, Your Excellency, wambĩrĩirie Mashiri nĩũndũ nĩ kwarĩ na mabataro manene mũno, ũgĩthiĩ Kĩũriva na ũgĩka kaũndũ kega.
na niĩ ndĩ mũkenu mũno Your Excellency tondũ nĩ ũrahĩtũkirie 2 projects. Nĩ ũraheire Ndumberi Dairy 2 acres mũgũnda harĩa tũhetaga harĩa Kamĩtĩ Kona, he mũgũnda wĩ hau ĩka 9.5 ũraheire Ndumberi Dairy 2 acres make factory ya iria. No ũmenye atĩrĩrĩ Your Excellency, project ĩyo ti ya Ting'ang'a, nĩ ya Kiambu sub county tondũ ona gũkũ kwĩna arĩmi a iria a Ndumberi Dairy. Nĩguo katiguo? Halo? Nĩguo katiguo? O twĩ hau Your Excellency, thirikari yaku nĩ ĩrahĩtũkirie ĩka 3 o hau ũthondeke kĩganda gĩa gũthondeka irio cia mahiũ, a modern animal feeding facility 3 acres. Na nĩ njũĩ andũ arĩa megũteithĩka nĩ andũ a gũkũ gwitũ Ting'ang'a, na andũ arĩa Bai, na andũ a Kiambu Township, na andũ a Ndumberi. Nĩ tũgũteithĩka kana tũtigũteithĩka? Halo? Nĩguo katiguo? Waigua Governor, project ĩyo ti ya Ting'ang'a, nĩ ya gũkũ gwitũ. Niĩ nĩguo tondũ nĩ ndona my brother nĩ arandora ũguo no ndangĩndunya microphone, ona father ndangĩmwĩtĩkĩria ndunye microphone. Father, oguo my brothers mauga father, ithuĩ nĩ tũratũma MP witũ Mashua wa Ithaka, nĩ tũmwendete, wĩtagwo Kitushua. Ũthiĩ uge mbunge atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu constituency finance bill ndĩkahinyĩrĩrie mũndũ tondũ tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno. Nĩguo katiguo? As many as of those of a similar opinion say aye. Twararumo rũcio kũrĩa mbunge tondũ nĩguo kũrĩ. No na ndĩkanyinyi mũno Governor, nĩngwenda kũ recognize Mrs. Wachira. Twende rũgama tu Governor akuone. Your Excellency, mũthuri wake twarĩ nake assembly ĩrĩa yarĩ ya mbere, twarĩ nake kũu Wachira, na nĩ ndakuona no mwaka ngũcokerie ngatho nĩ kũmenyera mũthuri ũcio, na ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, he is still our friend. Rĩu mauga atĩ ũyũ nĩwe senior, niĩ ndarĩ senior tondũ nĩ ndatonyire mbunge ĩyo mbere yake, githĩ tiguo? Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũhe favor, na Governor wetu karie ũyũ kiti ũikarĩre gĩtĩ na matina merĩ. Governor wĩyũmĩrĩrie ta mwana wa kahĩĩ, ithuĩ nĩ tũkũnyitĩrĩire Governor, nĩ tũkũĩ na we see you. In fact Governor, serikali ya kwanza niyo na tutiathia kanitha ũrĩa ũthia kanitha. You are God fearing man. Ngai akũhe favor na Ngai akwende. Rĩu no ndunye microphone. Thank you. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ rwega. Asanteni sana, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ngwaria direct o toguo mwakĩrwo, njĩtagwo Koina. Koina nĩwe MCA wa Kiambu Town, na no nĩ mũnene mũno makĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa MCA arĩa tũkĩrĩ nayo, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai Governor nĩ aheire gĩtĩ kĩa Deputy Majority Leader. Niĩ njaragĩrĩria Governor kũrĩa mbunge, no nĩ wega niĩ tondũ nĩ ngũkĩrũnga icũrĩ, na nĩ wega tũgakiugaga ũrĩa tũkĩrio Excellency. Governor ũmũthĩ ngĩigua nĩ ndĩragũithia finance bill, angĩmena hau nĩ wega twaragia maheiti imwe tũheagwo ithuĩ twĩ leaders aitĩ, ũkaremwo ndũgĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩka tiga gũsupport Governor waku. Na Governor tũgũcokeria ngatho mũno tondũ wiki ĩrathirire nĩ tũrahotire kũmũhũtũkĩria supplementary 2 thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩkũhotithia Governor gũtũcoka tũhota gũthondekera mathukuru. Majority of us MC arĩa twĩnao 60, Your Excellency, aingĩ ao gũtirĩ mũndũ tarĩ na irathi igĩrĩ, na kĩrathi gĩa gatatũ tondũ ĩyo nĩyo yakĩrĩ agenda yaku, atĩ nĩ tũkũhota gwakĩra ciana citũ cia natharĩ irathi njega, irathi ciana citũ cirĩkanagĩra ta ciana cia private, irathi gwĩkĩrwo maũndũ marĩa ciana cia private ikoragwo namo. Na tondũ niĩ mũbango wake wa irio nĩ arĩkĩtie, gũkorwo nĩ ahotete kũhe ciana indo iria ciagĩrĩire mũno cia natharĩ igĩkũra,
tondu mwana angiagira kindu gia kuria haha thi kinya hakiri ciake mukurire wa hakiri ciake ni ihotomaga na governor ni arikitie gubanga mubango ucio wothe wa irio aroka arikitie mubango wake wa keri niguo wa guthondekera ciana citu o wodi iria gukorwo ina irathi nini cia ECD ni irathi ithatu iria igũkorwo igwakwo mwaka uyu wona akirikio excellency mubango wake wa keri ni kuhakikisha ciana tondu mabuku maria marathomwo thikũ ici ma ciana cia nathari ni mabuku maria ciana ciandikagira gutiri muciari ona ũmwe ukerwo agure ibuku ria mwana ria guthomera ithuĩ tũndũ mwega aragĩtwĩkĩra undu ucio gi your excellency ni undu wa barabara citu na nturahotire kuhutukia supplementary undu ucio ni wambirie na nyambiririe na gwitu ni na mwada Napoleon ni hotete gutuhe matinga maria me ground ndagika-ini ino kindu tweterie your excellency ni karabati tondu njira nyingi ni ciatwikire na njira icio ingiaga gwikirwo karabati ona tungiuka tuite mahiga mai macio no magatwika ma guthukia njira icio koguo ucio ni mubango ungi wa keri akiri naguo akiri na mubango ungi wa gatatu wa kuhakikisha ati ni twathondekera andu aitu ciana citu kundu cingihota guthie guthomera twina TVET iria tukiri nacio twahingurire ya gwake Riabai na ngwiciria na ukigweta na ni arageria kumiaramia na njira nene muno makiria tondu icio nocio institution iria tukiri nacio tungihota kuhe ciana citu kundu mangihota guthomera gutari na ngarama ĩyo nene muno aria makiui Kiambu kana Kisti ni etagwo Kiambu National Road thikũ ici ringi ngarama ya muciari utari na uhoti gutwara mwana kuria Kisti na akorwe na nditi na nikio turenda kuhimbiria TVET iria tukiri nacio kana poli iria tukiri nacio ciana citu ikorwo ati ni ikuhota kuingira kuu ni uru muno mwana angirikia thukuru wa form 4 na mwana ucio akorwo ringi hatire handu angihota gutwarwo agie na kothi yake angihota gukorwo agika undu koguo your governor ni turacokia ngatho ni undu wa undu ucio na tuteithiririe muno makiria ati TVET icio tukiri nacio ikorwo ni rihota kuheana kosi nyingi na kosi ici ciana citu etikorwo na cingiuma hau ciana icio no cihote kwirugamirira thiini wa muturire wao koguo tukiri na maundu maingi maria turagithii namo na mbere thiini wa county government ya Kiambu na kuma twaingirire tugicokerie governor ngatho na nikio tutangigwa hinya ithui especially tukiumite sub county itu na njokerie bwana MP witu ngatho tondu na kuikarite guikarite ithu tutire twagia bara nake tutire twarugama uguo thiini wa King'ang'a tugatuka ati ni tukuhura MP witu tondu na tungikimuhura tutingikorwo tugiteithika na undu undure wi wa bata ni gukorwo tukiaraniria twi hamwe tondu twagithurirwo twi kiama kimwe tuhoto gukorwo turethera andu maundu maria mauka guteithia ciana citu kana maria makuhota gukuria matura maitu kuma national manyitanire na governor wake maranirie mamenye agikiruta ciringi imwe nake governor akamuhe ciringi wengi na tondu ndikwaria muno ni undu wa mahinda na his excellency athiite gwakwa koguo nie no ngwihoya father ndarikia kwaria ni aroka ACK St Mary's ona kuo no aragithie ari ona makanitha mangi meri agucoka guthie me mothe maukorwo me makanitha manana kuhona niguo tuhote kuhika matha na kiahota guthie makanitha macio mothe tondu matigitukuhiriirie ithuothe tukuina rwimbo rumwe governor na governor andu amarega kuina wega na ni kwaya ici nicio ndirarikia nacio menye mwarega kuina wega na indo ndiramwethera kwi governor ona tukirutaga muno na MP witu ni agikorwo akiuma nake na wagukiongerera governor ndenda makuinire rwimbo na makuina chorus igire rwimbo ru ati ni uhoro mwega atia na maguta macio njigua magiikorokirira nderu-ini ndire mugathoreki no ni nguina haria ngihotaga na wona maga kuina wega governor ndiramwethera ciringi 30,000 he governor PA wa governor guku agicokia kimethere ciringi 20 mungigeho 50 ithe ti njega kwaya na icio ithe ti cia kwaya na ndirakiona ni akirugama ndakinyia hau may God bless you tunyitirire governor witu tunyitirire Kiambu witu na ni njui ni akugweta macio mangi ma matawa no tondu MCA wake guku ni agwitigiria governor ni kuona akiandandure muno makiria maundu maria turekire na maria tuhotete kuhutukia na maria tutanyite guthie na mbere na kithini wa Kiambu so may God bless you sana na twacokia ngatho muri athaka abai muine ibungo ici igiri tondu handu pepita ironeka ni hekwenda o hanini
nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno ona atongoria gũikara mekĩte atĩa. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno na njĩra nguhĩ gavana, andũ aya marutĩte kanitha ũyũ ihu mũno, na kanitha ũyũ wameririo ũngĩ warĩ thĩiniĩ, no wage kũ understand geography ũrĩa wameririo ũcio. No ũhoro wa ma nĩ atĩ kwarĩ na kanitha gũkũ thĩiniĩ, ũkĩmerio nĩ ũrĩkũ? Na andũ aya nĩo macanganaga gatagatĩ ka mĩaki yao. Gũkũ kwĩ mwaki ũngĩ na ũngĩ mĩaki 19 kana nĩ ongererekire mĩaki 19, na mĩaki ĩyo nĩyo ĩrutaga wĩra ũyũ. Na ũngĩrora nĩ makĩte kanitha mwega, ũngĩthiĩ harĩa rũgongo ũhana meri, kuonekaga kaĩ harĩa hena iria, na meri ĩkĩ nĩ kũndoku ĩndokete. Na koguo no ndĩmacokerie ngatho nĩ wĩra ũcio marutĩte mwega. Na niĩ njuge ũũ, andũ aya gavana megĩtĩo mũno. Ũngĩruta wĩra mwega nĩ makuongagĩrĩra tamu ĩngĩ. Na niĩ ndĩraigua ũguo tondũ ndĩ mũi, ithe ndirĩ mũira, niĩ ndĩ mũira. Andũ aya ndaruta wĩra maigaga no gacui, no gacui. Rĩu nginya nĩ njeretie rĩtwa, ndĩretwo gacui wa ciĩko. So nĩ ndĩrehoka ũguo tũrathiĩ na MP witũ Machua, twarutĩra andũ aya wĩra mena kĩhoto gĩa kuga 10 bila breaks. Njoke njugie atĩrĩrĩ gavana, nĩ tũkenete mũno tondũ ndũrĩ watũconora, na nĩ tũheaga gĩtĩo mũno nginya rĩrĩa atuoya ta mũndũ ta father twamũrehe ofici gwaku. Nĩ ũgĩaga time ya kuonana na andũ aya. Aya nĩo makoragwo na andũ. Njugie atĩrĩrĩ, andũ aitũ mũngĩrora ũrĩa tũthiĩte nĩ tũthiĩte wega. So far ũhoro ũcio wario wa ECD ĩgĩakwo maciri ndingĩaririe tondũ nĩ ndamenyaga nĩ ithuĩ ĩrateithia. Ĩgĩakwo kĩũriba ndingĩaririe tondũ nĩ ndĩramenya haha nĩ kandi